2014 mwana ucio wakwa wa keri wari wa kahiri nionire niagire gathina cukuru uria meragwo ciana tengerai ri maingire class ri akigwa floor-ini akirangwo ni ciana ngimutengeria Nyahururu no ni acokire twerwo twiki ati tuthie thieta ri agipasi umwe wao niwe wathire agithita ni twendia mwana twina hendi wa Kagumo ati kwa Ngoma kirirwo nginya ugathi kaburi-ini kuririra ho ukamuria mukuru waregete gutiga wagaya mugunda wa guku ugae mugunda riu korwo njakite hakwa ri ni ndingirona mathina ta maya korwo ni atigite agaya ngamuaririe kaburi-ini ngamwira mukuru ni weirie no amenya wina anake atatu na iritu atatu ungiagaire othe kana ugaire anake aku mundu amenyage haha niho hakwa nginya umuthi gutire kwagaika. Hello viewers, my name is Salome, sales manager Otugi Homes. Otugi Homes started back in 2021. We have done phase 1 and delivered. We did phase 2, delivered. Phase 3, delivered. And now we are doing phase 4. Our houses comprises of bungalows and maisonettes. Our bungalows are 3 bedrooms, all en suite, with sitting on a 50 by 100 plot, and with a DSQ. Our title deeds are freehold, and we are located only a few meters from Kangundo Road. That is 500 meters, and currently phase 4 is only 100 meters from Kangundo Road, near Mara Shopping Center. Our phone number is 0722 238477. Ritwa riakwa ni Esther Kabuthi. Uhara munini ona we umwe wa atumia ya andigwa. Ni ndatirwo ni muthuri wakwa etagwo Moses Gatonye 2011. Oh my god. Andigire na ciana igiri ndari muritu. Twaikara mwena wa Kiambu niku akwiriire. Agikwira thibitari ya Kiambu tukimurehe guku mucii. Tutakinyete hau mamu no nyende tukorwo tukimenya uciarirwo ku urereirwo ku kana woka tu wekorani wakinya ha wahika. Nie njiarirwo o guku Thubukia o guku Shandiriki na ngihika okuo. Gicoka ngihika mwaka wa 2002. Okay, 202. Nirio ndahikire. Riu kuma hau muthuri nake agikua 2011. Ndina ciana igiri ndi muritu tondu wa kuona no ndiaikarire ngiheo mwana. Thaici grade 7. Riu cigikorwo ciana ithatu. Ciana ithatu no 2014 mwana ucio wakwa wa keri wari wa kahiri nionire niagire gathina cukuru uria meragwo ciana tengerai ri maingire class ri akigwa floor-ini akirangwo ni ciana ngimutengeria Nyahururu no ni acokire twerwo twiki ati tuthie thieta ri agipasi. Riu ndina ciana igiri uria mukuru no uyu munini. Atengeraga gikinyangwo ni uria mathia break matigucoka kirathi akigwa cukuru ya Kagumo agika ati agwa ri nona akirangwo ni ciana ni amenyire tondu okire hwaini akiuga ndaigua wega. Muthenya uyu ungi ngimurokia Nyahururu ngimurokia thibitari ya center Subukia Health Center makinduma Nyahururu tugithi tuhetwo gitanda akihurwo mbica akioneka mara ni matinukangu tukirwo tweterere wikinya no process iyo ya guthie guku gathie guku muhea mukihanda gitanda no muraikara akirwa guthithie to tuku akuire kindu thaa 2 twinake agikirwo miruki. Horonekani ugereire ihinda iritu na hingo ya ucukuru makuga atia kana ni mwana wetirwo uguo. Mwana ora ndieteirwo ni ahotire guka nginya mucii. Ni ona ndiathire cukuru kuga ni ndatwarire mwana thibitari. Ndatwara thibitari ri no ona thutha ucio mwarimu uria wa muthomithagia tondu ari grade 3 ni okire maombolesi na magiuka muthenya wa mathiko na gugithikanwo. Gutire kindu mwaigire gutire tondu nona hakiri na thina tondu guku hikite
airitu akuu kwina ciana 6 guku hikite, airitu 3 riu na anake 3, mwana wa gatatu ti wa muthuri wakwa na ni agikoretwo akuite. Riu ndi umwe wao niwe wathire agithita, nitwendia mwana twina hendi wa Kagumo ati kwa Ngoma. Nikio mwana athie tondu ndakiri murwaru nginya homa. Nona riu twateithirio ni cibu tondu nona mau process iyo ni cibu no nginya ngiamenyire ni undu wa nginya uhoro wa maombolezi na ki. Nicio ciateithirio kundu cio kihorera. Tondu nietha ndicimenye wega ndiacikaga. Ona gukiendelea maundu macio tugithi mucemanio cukuru ya hinguro tondu hindi ni kwari midi. Twathi cukuru ri hendi agitangatha. Ni ndageria gukiririria hendi akiuga uria marathitirwo mena mutumia umwe kuu. Ni ngirugama ngiuga ni mwana wakwa na ndakaririrwo. Ni ndaigua mwana waku uhutitio ni ukuigua gutiagire kwario. Ni ndo kwari kahendi akihe wothe uria marahotithirio undu ucio ni etha uthire ni twathititwo. Mendaga mwana umburio na ni thie thiini. Na riu marauga ni mwendia mwana na njira iriku? Ndiumenyire tondu ndari mundu munini tondu ona gutiri undu ndingiathire kuheana thina wakwa, ndingiarakarire ni ndathia nyumba ngarira. Tondu mwaka ucio muthuri wakwa akua ri mweri-ini wa 7 31 mukuru nake agikua nyina wa muthuri akua ri ona akua ndiaikarire na ningi heo mwana. Riu nona ndiakire na mundu ndingikira mathina makwa. Riu kiria airitu aya wahika kwao nio mathi kuga riu marauga wendia mwana ku? Maugire ti kwa Ngoma. Uguo niguo hendi augire mucemanio. Wa cukuru. Na riu tondu ungiona mundu akinya handu ni kuga maundu ta macio riri muthuri wakwa huruka ni wagereire bara cia kimuci? Nie muthuri wakwa akuira Kiambu. Ndagika iyo ngitunywo ira ngitunywo thimu yake ngitiganio Kiambu. My uncle brother ya mukuru wa gukuhikite niwe wanjirie ndukamake. Agithia kimatunya thimu no ni makuire irai na magikua icio. Ngicoka ngirwo nyite gibandi kia muthuri wakwa ndikareke kinyite ni mundu na moka manjitia ki kana ki ndikamanengere. Riu no gukwira ni uncle brother ya mukuru. Niwe wanjirire to ni akiri Nairobi. Riu nona anjira uguo niguo ndaikarire muthenya wa guthi moshari tondu aigitwo Thika ri Thika road hau moshari iyo ri hau niho twamugirire ni ndetereirwo na manyu macio mothe ngirwo nyite ndikareke bari permit icio ndikamanengere njikare nacio nginya riu tukiuka guku na tukimuthika. No ndiacokire ngiciga gwakwa ndokire ngicieheria. Mwikaraga Kiambu? Rwaka. Kuu ni ndikui. Muthuri wakwa arutaga wira uriku? Wa security. Wa security. Roslyn. Roslyn Academy. Kuu Roslyn ni kuo mandikitwo ni kambuni ya G4S. I'm so sorry. Arikugo akurwarira wira-ini agicoka akihuruka. Akihuruka tondu ariagwo ni mutwe na guturwo ni mbaru mwena umwe. Ni aturagwo muno. Riu ugucoka ni wanyitia indo gibandi kia muthuri waku? Ndoka nacio tuoka nacio guku numenye riu ndangikua na indo ciakwa ciothe. Ndoka riu na guku tondu na kuria ndikirakirutaga wira ri na ndirikiruta wira ndi muritu. Tuoka tugiikara guku tugiikara na mukuru ni anyendete muno ni twaikara nake muno guku. No tondu mwana uyu niwe wamuteithagia ri akinyitwo ni kiria ni stroke ikimutua munyiginyi uyu agikua mweri wa 7 mwisho. Mathaini ru tondu mwana uyu niwe wamuteithagia no uyu tanyua njohi aya angi ni manyuaga. Mathaini ahuruka hau niho mathina mambiriire? Niho mathina mambiriire tondu ru kaigua ni woka ni warwo atiriri gukaiguana ku matiroka kunjira nie no uraigua maroka makera andu kairitu gaka ni kanini guku gatingiikara guku ri gatingiikara kairitu gaka ni kanini. Wari na miaka thaigana? Ndiakinyitie 30. Ndari munini. No na thaa ici ndiri okuo.
Wahotire atia o ukihuragwo ukerwo uma ndũgũikara gũkũ ũrĩ o kũu bado? Ndĩrĩ o kuo, kĩndũ ndekire ndaugire ndirĩceraga na rika rĩrĩ nini, ndĩrĩceraga na atumia matarĩ a rika rĩakwa, tondũ nĩwona acio nĩmarakũmĩrĩria. Ningĩ ngacera na atumia arĩa matarĩ na athuri, tondũ acio nĩmarakwĩra atĩ onani nĩguo ndanekwo, wĩyũmĩrĩrie nĩũkũrera ciana. Niĩ ngĩtigwo rĩu kairĩtu kau gakwa gakũrũ karĩ class 2 first term, na ũyũ ũngĩ nĩwona ndakenjetie cukuru, nĩ hĩndĩ anjĩraga gũthiĩ natharĩ, ũyũ gaka gapacire. Ndathomithia ona mathĩna kũhũrĩra andũ nguo, kũrĩmia o ũguo. Rĩu ndakinya handũ ngĩanjia kũgũra rĩu ngona gacui ngagũra, gakũkũ. Rĩu brother ya mũthuri ndarenda ndeithie ngũkũ, atĩ nĩcirahuria nja, ndarenda. Nginya mũthĩ ndirĩ ngũkũ. Ngĩgũra gabũri. Ndathiĩ ndaumagara agoka gakahingũrĩrwo atĩ nĩndeithirie mĩtĩ. Nginya ũmũthĩ ndirĩ mbũri ĩyo. Rĩu niĩ njikaraga ũguo na kũrĩmia. Rĩu kairĩtu kau gakwa gakũrũ ngĩthomithia, nako karĩ o kogĩ, ndarĩ na ciana njugĩ. Akĩrĩkia 8 akĩhĩtũka. Ahĩtũka ngĩigua nĩkũrandĩkithio gũkũ kwa Wings to Fly. Ngĩthiĩ Nyahururu. Ngĩgĩra fomu icio na ngĩũka ngĩihũria. Ngĩcaria mũndũ ũkũnjihũrĩria na akĩnjorera nginya gũkũ, tondũ ciĩragwo cicorwo nginya mũndũ onanie kwao. Anjihũrĩria twakinya kũrĩa Thubukia niĩ nĩndonire mũndũ wa kũndwarĩra, tondũ ndiarĩ nginya tigiti wa gũthiĩ Thubukia gũtwara Naikuru. Ngĩtwarĩrwo. Ngĩcoka ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nyamũ yakwa nĩrahĩtũkire, ngĩthiĩ tũgĩtwo Nakuru Boys. Twathiĩ tũgĩthiĩ tũgĩkithio interview tũgĩthiĩ na mwana wakwa. Ĩgĩthiĩ ĩkĩhĩtũka. Ndathomithio nĩ Wings to Fly nginya arĩkia form 4, athomera Moi Forces harĩa Academy, Lanet. Athoma akinya form 4, ahĩtũka auma na B. Auma na B gũgĩtuĩka rĩu nĩegũgĩtwo university, ti rĩrĩa gwakĩgĩa corona. Mwana wakwa niĩ tũkĩrĩ kĩndũ. Koguo kĩrĩa tũrarĩma ũguo gũtirĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa, mũtirĩ haha atĩ mũkuma haha mũthiĩ kĩrĩa, nginya cia thuti mũtirĩ. Rĩu nĩndarigwo atĩ rĩu mwana wakwa nĩakĩhĩtũka, nĩekwo atĩ maũndũ macio mothe, rĩu tũgwĩka atĩa, tũkwanjia nakũ? Tũgĩkinya handũ, hena airĩtu twaikara nao Nairobi, marĩ Baruya erĩ, marĩ twins. Ngĩmera mwana nĩarahĩtũkire na nĩetwo university ya Eldoret University, Moi University no yetirwo. Nĩetwo na rĩu niĩ ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, tondũ ona ndiamenyaga nĩ Eldoret, niĩ ndarigagwo rĩu nĩ nakũ mwana etwo. Ngĩmera niĩ rĩu ndakinya mũico, mwana rĩu ndagwĩthoma, tondũ Wings to Fly rĩu ndĩrateithia andũ nĩgũcagũrwo macagũragwo tondũ corona nĩyokire gũthũkia maũndũ rĩu ndarathomithio nĩo. Ndathiĩ gũkaĩra gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ. Na rĩu kwao mũciĩ gwitũ kũrĩa tumĩte gũtirĩ na mũndũ ũthomithĩtie mwana nginya university, na mwana wakwa nĩahĩtũka, makinya form 4 na matihĩtũke. No wakwa nĩahĩtũka. Gũkũ nakuo hikĩte gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri nawe, tondũ ona nginya benjũ matirĩ magũrĩra ciana ciakwa ya ciringi 5 atĩ mwana nĩegũgĩthiĩ cukuru. Niĩ ngĩhũrĩra airĩtu acio makĩnjĩra atĩrĩrĩ, no tũkue karũni tuone mwana ũcio waku nĩaingĩra tũhanga. Ngĩmera niĩ rĩu niĩ ona nĩndwarire, nĩo ndanjire kũinaina guoko gũkũ, ona ndingĩnyita kĩndũ nĩkũinainaga, tondũ ndiũĩ nĩkĩ, nĩkũmaka ndamakire, guoko gũkũ gwakwa nyitaga kĩndũ ũguo kũinainaga ũũ. Ndĩrohũrĩrwo thimũ make, rĩu nyitaga thimũ ĩkainaina. Nĩo mandwarĩire mwana, magĩtwara mwana makĩmũgũrĩra indo iria abataraga na makĩnyingĩrĩria mwana. Na nĩwona nĩ andũ nĩkũmenyana o mburoti ũguo, no nĩmaiguanaga na mũthuri wakwa. Rĩu mwana makĩmũtwara Eldoret, ũmwe wao warĩ kwao nĩ Njoro, akĩmũtwara, ona thaa ici ndingĩkwĩra cukuru kũrĩa akoragwo nĩo matwarire mwana wakwa na magĩtigĩra nĩoywo. Rĩu ndũrĩte nĩmĩtie ndĩmĩikagĩria agakomaga hostel cia thĩiniĩ. Athomaga course ĩrĩkũ? Biochemistry. Nĩyo ekaga. Rĩu kĩrĩa warimũ ndiũĩ kana agathoma biology. Nĩ ta marĩma ma rabu ici cia makemiko gũthondeka nyamũ ici cia mbegũ ũguo, indo ta icio. Rĩu ndaragĩthomire mĩaka ĩyo 3, rĩu arokĩte, okire mweri-inĩ wa 5, nĩgetha oke athiĩ attachment
kwa kundu oria kuria oria kundu nie ngiri mbia cia kumuhe tigiti akathie akarore nginya mucii na arukite attachment mucii nyumba na cukuru ni akurikia riu nie ndiramwirire atiriri tukuihurithia arugame eke ati atige gukithoma agathi mwaka uyu ungi tondu riri mwana arokite attachment gutire attachment iri tondu thaa icio na irio ni gwetherera gia kuria gutire na irio ni gia kuria tugwetha na ndina mwana ungi cukuru kana ni cici cia tigiti mwana athie etheta attachment na cio cia nginya ciaga nginya cia bado icio ni ciraga tondu ni gia kuria mugwetha kana ni kiria riu muiritu ucio wakwa nyumba ndanona nginya gwathi kuthia attachment ndathiete ndiramwira arugamithie agiikare agani agoka kurikia thutha tondu ndikiri no hoti no uyu ungi nona no arabatara maundu make mwiroreri tutikareke mwana ucio noigwa ni muge anyitire B form 4 na ningirite cukuru wa Eldoret University Moi University Eldoret. Moi University Eldoret. Ungihota no ukorwo ugikilia balance ya cukuru nigetha acoke cukuru akorwo akirikia guthoma na nitugukena muno uga ngina tigiti nduonaga tigiti ndurona kiria nona mwana no amwiritu no nginya umuthondeke maundu make tondu aria muhuko o muthenya riu ni ngie ni tura ukombereire riria waga gibaru ukomberere mundu umucokagirie thutha mwana ucio ndakararire tondu aria muhuko kuu hostel cia kuu gutirugagwo ni gugakananirio gutirugagwo ni kaundu kariku wanagerera ukaigua ruo ngina ukaiririria kaba muthuri wakwa agire ni takauga gukirirwo ni gukuhikite ukirirwo nginya ugathi kaburi-ini kuririra ho ukamuria mukuru waregete gutiga wagaya mugunda wa guku ugae mugunda riu korwo njakite hakwa ri ni ndingirona mathina ta maya korwo ni atigite agaya ngamuaririe kaburi-ini ngamwira mukuru ni weirie no amenya wina anake atatu na iritu atatu ungiagaire othe kana ugaire anake aku mundu amenyage haha niho hakwa nginya umuthi gutire kwagaika mundu ni aigua ruo utamenyete haha ni haku kana ni ndagika yothe ungiingatwo koguo ngina haranio cia mugunda ni cikoragwo ho tondu riri uraruta ku riu mundu tondu no mungirugama nake mwaririre horo wa mugunda gutiri mundu ndingirugama nake ati ndimwire tengania mugunda ri ni urabatara tugae riu ndungithi kumwira tondu ona matikwendagira wega riu ni wetere nginya riria makagaya ta riu ni kwiri ndoritie riu ni hangwaka tondu nyumba yakwa ri ni iraura na tondu ni iraura ri ndingitua gwaka ri ndingiakaha o hau atigirwo ni mukuru na thutha wa nyumba yakwa ni kimukuru koguo hati ndire nja ndungianika kindu nja tondu nduri nja tondu thutha korwo hatire kimukuru kiu ri nona ni ukugucoka cokia nyumba yaku na thutha na wamera wakire mwena uyu ungi matirenda tondu nyumba no ire yakitwo ni muthuri ngihika koguo nyumba iyo ri micumari ri ito irarekia na guku ni gukoragwo na ruhuho ni kuraga tuna kahinda ni tugucera tucere ngina kuu uguo nigetha eroreri aitu makorwo makiona maundu macio mothe haria nyumba ya keri tungihota ona no tumweherie ku ama ndingiona handu ha ciana ciakwa cithome na nyone handu hahererwo ni hakwa tutaragucaniria tondu riu ndurithie kumera atiri tugae ona ngithie kuoya ndethi ya muthuri tondu ndathire o Kiambu ri muthuri uyu mukuru ndarikoragwo na bunjo uguo ucio brother ya muthuri uria mukuru muci ucio ndakoragwo na bunjo ndamwiria uthikagiririe ciana ciakwa ndathie ndina tucukuri ndathie Kiambu hena indo ndatigite no ndiamwiria ni ndethi ndathi kugira ngithi kwa muiritu ucio ndagwira matwarire ngithie Kiambu muthenya wa Sunday ni tondu thiku ici ngi ndungikimona me wira ngithie Sunday mauma kanitha ngikinya ngiroka Monday Kiambu town nietha riu Friday ni ndainukite tondu ndainukire na ndethi tondu ndamionire Aramithi ngiuka nayo ni undu wa mwana ri nietha tondu ni akihituka ri ito nginya ngoro ndina ndethi ya ithe nietha mwana ahote guthi maundu mothe make magirire niro ndamigirire Kiambu
mwana arikia 8 nä ndamigira Wa nä å gereire maå ndå maingä nä maritå. I don't know, ndiå kana we mwä roreri witå nä wakorwo å feel that the story. I guess this is the first story twakorwo tå gä kana. It's very moving na Ngai nä agå gä kä ra å ndå ndåkamake na å ngä korwo å kä rä muoyo Ngai ndarä ararä kia nawe na rå cio rwaku nä rwega gå kä ra å må thä na marä å ragerera å må thä rå cio Ngai agekira makorwo ta wä ira. Mwana waku nä agå thoma nä tondå wa hinya wa Ngai å kä rä hau å guo ninajua kuna watu wengi wamebarikiwa no uge ona academically the balance ya cukuru ya Moi University kå rä gå mwena wa Eldoret ona no atå he fee structure må rä haga atä semester tarä u citagå tarwo nginya cia nyå mba rä tå rä ha ngiri 24 ngiri 24 na nona hatirä cia nyå mba nä 10 nyå mba ndä ha 10 na plus kwä na irio icio nä irio nona no o muthenya no nginya arä so ni 34 tuseme it's around 40,000 40,000 per semester. Wow. So mwiroreri no tukorwo tukimuteithia niguo ena mwana ungi ucio ungi grade 7 grade 7 na nä igua akä ona mathina nä tondå kå rä a aragäikara kå rä na haranio ya hapa kule koguo no tå korwo tå kä må teithä rä ria nä getha akorwo agäkinyå kia ikinya rä u rä ngä tugaga haha å guo kana tabarä ra ä no tå koragwo tå kä må he kanya we må tumia wa ndigå kä rä hau å guo we å rakorwo å kä gerera maå ndå maritå å goka å keitå rå ra å goka tå gagå thikä rä ria tå gakå hä mbä ria tå gakuonia wendo nä amu nä tå hatikoragwo harä hahå thå gå korwo å gä tigä rwo ciana å kä igua watigä irwo ciana 5 ciana 2 ona mwana å mwe nä hakoragwo he haritå tondå most of the time å koraga athuri nä o makoragwo makä rå gamä rä ra bamĩrĩ ciao na rä rä a makorwo makä hurå ka atumia nä makoragwo makä gerera maå ndå maingä må no må no kå rä a makä hikä te. Ngai nä agå gwä kä ra å ndå harä kaå ndå watigia å ndå nakorwo å kä twä ra aca gå tirä å ndå å ngä tå teithie namba yaku nä getha må ndå å ngä enda gå korwo agä gå kinyä ra direct angä korwo agä kwarä ria angä korwo agä gå teithia na å teithio o wothe angä korwo akä rä hä ra mwana waku school fees nä getha maå ndå mothe nä 0729 85 94 76 nä getha ndä mä kä re screen-inä ä tiguo ä rutaga rä twa rä Esther Kabuthi no må thuri ndiakoretwo ndarä ka atä gä bandä gä akwa kwä må thuri tondå må thuri nä wega tonye no ä å kaga na baba witå Ngai nä agå gwä kä ra å ndå reke twä hoke haha harä na andå marä na tha nyingä na nä arathime na no makorwo magä gå teithia na njä ra ä mwe kana ä rä a ä ngä na nä twacokia ngatho nä gå ka kwaranä ria na ithuä ndå igua na kä ndå kä rä a å rä igä te ngoro-inä nä gä akorwo gä kiuma ä tiguo kia mwana kä u nä kä hinyagä rä ria tondå ona mwana rä u ona tha ici e må ciä ndendaga kumä ra tondå rugaga atä rä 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 u andå marauga atä na maroä ndä rokire attachment na ndä rä o må ciä rä u nona rä u mwana no arecokia ngamå mä rä ria ngamwä ra nä tuona kå rä a tumä te nä kå nene na no Ngai watå mire å thiä cukuru ä yo wä yå mä rä rie maå ndå mothe nä makagä ra rä u kä u waikorwo igä te no igua nä waitå rå ra nä wahå tha hanini onawe mwä roreri witå kä u å koragwo wä hithä ire ngoro-inä yaku ikorwo gä kå mä rä ndå gakue na stress å kawä yarie å kawä itå rå re nä getha maå ndå macio mothe marakorwo magä kå gia twä ragwo atä rä rä mä rimå ä no ä rwaraga andå kaingä no ä rigä rä rä ke ta kä ndå ta diabetes kä ndå ta pressure tondå kaingä ciåkaga nä tondå wa stress na maå ndå marä a tå ragä ciria koguo no tå korwo tå kä rigä rä ria mä rimå ä yo na gå ka haha tå keitå rå ra mathä na macio mothe nä getha å gacemania na må ndå å ragerera ta thä na ta å cio å gacemania na må ngä å ragerera må komanä rä ria na angä makä rä hau å guo magakorwo magä tå teithia niä njä tagwo tå kwaragia na Esther tukwaragia na Esther na nä my first host må nini må no å rä a å koretwo akä gerera ihinda iritå må no makä ria na atigirwo arä o kairä tu kanini nä må thuri wake Ngai wa muoyo nä agå gwä kä ra wega na Ngai nä agå gä kinyå kithia ikinya rä u rä ngä thank you so much